Mũrimũ wa malaria nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũraga ciana nyingĩ iria irĩ thĩ wa mĩaka ĩtano thĩinĩ wa thĩ. Ndari cia ica ikuhĩ ikĩonania atĩ makĩria ma ciana 200,000 iria irĩ thĩ wa mĩaka ĩtano nĩ ikuaga o mwaka kumana na mũrimũ ũyũ. Oho ndari cia ica ikuhĩ ikonania atĩ gĩcunjĩ kĩa 70% marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ. No ona thengia ya maya mothe, kũrĩ na mwĩhoko kũrĩa thirikari ĩraharĩrĩria kũgeria njanjo njerũ ya malaria. Muoroto mũnene arĩ kũkinyĩra ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 2 kaunti-inĩ 8 iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. This World Malaria Day of this year, 2019, we are going to launch Kenya Malaria Strategy 2019-2023, which highlights quite a number of strategies to control malaria in Kenya. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, gĩkĩro kĩa andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ gĩcokete thĩ gũkĩringithanio na mĩaka ya hau kabere. Mwĩhoko mũnene arĩ atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũkũhũahũa wona njanjo ĩno njerũ yambĩrĩria kũheanwo. In 2010, the Lake Endemic region had a rate of 38% on average. But now we are talking of 27% prevalence. So you see there is a difference of 11%. Kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa mambura maya makũharĩrĩirio nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene, kũrĩa thirikari ya kaunti ĩno ĩkoretwo ĩgĩthomithia andũ a kwĩrutĩra kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Phase 3 clinical trial, there is always a need because these trials sample a limited number of individuals in the test. We attack now the baby levels, the younger stages of the mosquito, spray the waters, waters with some chemicals that we will be using from Cuba to make sure that the mosquito population dramatically goes down. Gĩkundi kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ kĩratambũrũkia ũhũthĩri wa njanjo ĩno mabũrũri-inĩ matatũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, marĩa nĩmo Kenya, Malawi na Ghana. Itanya rĩao rĩrĩ gũkinyĩra ciana 300,000 o mwaka. Njanjo ĩno ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mĩhang'o ĩngĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũhukia mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena Wagacũmwo.